ni wi thukuru ya university ugie igweta taru ni ndirikanaga andu metagwo ridiculous ucio umwe etagwo KJ ucio ugietagwo Njuguna ucio ugietagwo Walter Nyambane magire thukuru magire mbeca me KU koguo ni manjirie gucera kundu gutiganite even nja ya bururi riu no ukorwo ni watikwo over ni wira uria woka wi university waremwo ni kurikia university na ona kiria kirakuzirwo mundu wetagwo Sakaja ni gukorwo atiriri ni wanyita uhoro wa siasa na wa urumia waimira na vijana na Kibaki kuma hau wathi gwatie ni berethi kuma hau wi kwa Jubilee berethi riu ningi wi kwa UDA berethi ugakorwo haria ungiathomire ri na ndiraiga ndathomete kuria Uganda no ni rona kinya kuria kuringana na document cia gutravel athire Uganda rita rimwe kana athiete Uganda rita rimwe between that time no ni gugikoragwo na kindu gitagwo guthomera online kwa ihinda riri ona hindi no ya covid ni onire university ni irathomaga online tugagitikia Sakaja ni athomete online ona akorwo agithire rita rimwe maybe agithire graduation kana gukirwo wi list ni ya graduation na haria tukinyite kwa ihinda riri itua ria kiriratuo university ni yari na mathomo online hindi igaga graduate riu thina wi hau na icio nicio ciuria iria kana nimo maundu maria methiini kana methe iguru ya kamiti no iramuthuthuria na tugetikia ni egutwirwo itua riake na njoke njugie ati ni kuri na kamiti guku bururi-ini iria yugaga degree yaku ni qualified kana ti qualified ni nginyaniru kana ti nginyaniru na ngetikia kamiti yo ni gukorwo ikiruta wira na ni kuneana maundu macio mothe niguo tumenye kana Sakaja ni gukorwo akirugama kana sa no njugie atiriri mundu wothe ukoragwo na ambition ya gukorwo ni uratanya gutuika governor ni uratanya gutuika running mate ya mutongoria wa bururi kana ni unda gutuika president like the way mundu gwitwo mundu urarugama na Safina Wanjigi uri arari ndungiuka gukorwo ati ukagraduate mweri wa kenda kana December na kiria mundu witagwo Chebukati arenda ni certificate ni wa graduate ona kiria kirendekana thiini wa Sakaja saga ino yothe rehe certificate reke prove ni ruhonge ruru rwa higher education ni njega kana ti njega ndurabatara thiori nyingi go prove tariu ndurabatara thiori nyingi kuga ndathoma Gakurari primary school tondu na ingithie Gakurari ni nguneo irwa ni ndarikirie 8 kuma hau ngithie Kirwara secondary school kana Kirwara high school kuma hau ngithie thukuru wetagwo multimedia by then yetagwo KCCT gwika mathomo maria ma wira waku no kwaria njari maundu maya tugikaga undu uria wiho ni atiriri ndungiremwo ni gu proof ungithie institution iria ugereire koguo ndirabatara gukorwo i mutaratara munene gu proof ne ndathomire kana ndiathomire no ingihoya akorwo tondu ino ni lesson na tiga IBC itatengeragia andu certificate iria ciina andu aingi aria marugama governor it is they are questionable ciothe ciina ciuria kana ciina wicuke no tondu ndurenda kumatengeria muno makire certificate ri na githurano ni andu makiugaga nikiri nikio IBC ithakaga u no riu Sakaja ngiremwo ni gu prove gukorwo na thina muingi tuigwe editor kaundu gaka kiario muthenya wa ira ndiraiguire Sakaja akigeria kuonania ni ithu turonerwo na gaka ni kaundu mutura mweshimo edi okay jerere edi mutonya Usibe dia bia kuda tumai wabere nyabe juge IBC ni rafatara mahoya maingi muno na uge muingi muno kuri chairman na kuri ma commissioners mothe maria methiini wa kamiti ya IBC bururi uyu witu ni ukoroka we highly political atonye we muira ati ni uguthie handu na wigwe mundu agikwira ndigukwariria mundu muturite mwindugu kana agikwira ona ndukunywa cai gukuthie ukanywe mukawa ungi tondu mutiriguithania gi siasa maita maria wanakora andu makiuragana makioyanira hiu na njora makiingatwo micii-ini andu matarainie na mariganitie magimenana na makiaga kwaraniria ni hindi ya githurano na ko kihinda giki ni kihinda critical muno hari bururi uyu witu na nikiagirwo ni kurorwo juge ati thini wa katiba ya bururi uyu degree hari giturwa kia governor hari giturwa kia deputy governor hari giturwa kia president na hari giturwa kia deputy president ni mandatory
ithini wa katiba ino na tiria twaranagia kana MCA na MP na senator na women rep ni magirwo ni gukorwo nayo ino ikoragwo enshrined thini wa katiba na no muhaka ukorwo nayo na no muhaka approve ati wina degree genuine. Reke nguhe muhano wa maundu manekekaga tonye mwaka wa 2013 ni kwari na candidate wetagwo Traian Olekores wa kuria mwena wa Kajiado warugama gitura kia governor akoretwo chairman wa kanjo ya Kajiado wa kahinda kanene muno gwicene kari ka miaka 10 na chairman wa kanjo ya Africa ngima ya makanjora kana county councils thini wa Africa miaka 5 na niwe wari the most popular candidate. In fact had na ratings ya more than 60% thini wa Kajiado county githurano kiu kia kiria ya Kajiado na niwe woetwo ni kiama gia TNA ni getha akarugame giturwa kia governor. No hindi ria thire gucokia maratathi make gugituika ati degree yo yake ti genuine kana dekite degree tondu ni ndirikana arehete masters na ndimiujize no gatonye yumaga ku ya wina diploma nduri na degree no wina masters masters be weka masters ukaga gukorwo na degree na niwe bururi uyu no muhaka wambe ukorwo na undergraduate getha ucoke ugike postgraduate koguo agethi agi present masters nekiregwo na gugituika ndari na certificate ya degree iria irabatarana thini wa githurano kia governor tondu woguo tu githurano kia Kajiado county TNA dia present candidate wa governor munyakani tondu kwari na relationship kaona URP ikiheana candidate but even that was not enough tondu ODM niyo yahotire githurano kiu kia governor thege ya gukorwo Jubilee yahotire senator women rep MCA 25 out of 27 na abunge hakuhi othe ngwiciria no eritu igiki kiari kia mundu gwitwo tagwate wakuire nkaiseri koguo ni kaundu kanekeka mbere yo mwaka wa 2022 ODM kuya mwena wa Turkana ira presentire governor candidate utari na degree na niwe Turkana governor nginya uria wiko Josephat Nanok ni wa ODM na igirite na ODM 2013 na aracoka kuthurwo rigi 2017 umuthe uyu candidate uria ODM iraheanire ni ararutirwo ni gukorwo ndari na certificate ya degree koguo ni mandatory gukorwo na uhoro ucio. Issue ya Sakaja gatonyi haria ndiragira gathina tukanini ni ati Sakaja uririkane ni arabete go Clio o toria wonete nyamba ni ya Clio no gwacokwo tribunal kuratuika ehe kurage andu ana marathire thindi wa tribunal na mara complain maraiga asa mundu ni mwamu clear na ni mwamu he certificate no certificate area a present guko ya UN ndarikirie iyo augaga ya actual science koguo it is upon asiuru matwara case iyo ma prove at Sakaja ndari na degree ya UN nginya hau ni makinyite tondu ni urona riu nginya tha icio ria maundu macenjetie ati riu nginya degree ria turaririria ti ya UN ni ya Team University ni watu ira twiraga ati ni wa UN othi ngere ko yaga ya mathabu exactly koguo riu hau ni uhoro ucio kinyite kuna koguo issue ya degree ni mandatory na no muhaka ukorwo na towe tu even your running mate no muhaka akorwo na a genuine degree tareke issue igi ikurehera IBC thina ni maisho ma impeachment. Okay. Ni kaundu keritwo thini wa katiba article 75 a very clear ati ungikana rutwo office ni one tondu wa abuse of office, two tondu wa gross misconduct maundu macio mothe mangikana tuma ukorwo ati ni utwaritwo igoti ukaga wigiririki thini wa office ya muingi no rutwo kuhitukira mitaratara area kihetwo in fact na data go impeachment data go removal from office ungirutwo office ni kwaga wigiririki ndwagiririo ni gukorwo ugiclear mweshimwe editor ni aracokirie maratathi no akwire EACC clearance certificate ikorwo na ciuria icio ciothe ni uru warutwo office ni tondu wa abuse of office ni uru warutwo office ni tondu wa gross misconduct ni uru wathio kaugumania mbeca cia muingi ni uru warugamio kuri gikundi kiria kirugamagirira ogoro ni union mukoragwo tondu wa kwaga kurugamira kana kuhuthira mbeca cia andu ari urugamirire na njira njuru ungicokia yes icio ni part ya reasons iria cingituma ndukarugamio na kandukahitukio ni ruhongerwa IBC koguo kiria kihaha ni IBC itikire gufuata watho na mitaratara area rigwe mweshimo weshini na riu ndirenda ona twarinde to ya degree ndirenda gukuria nyu mwita ODM ni mwiganeire na uria na mehaririria na uria IBC ikite maundu sofa tondu ni njui heturia murani natuo ciuria icio ciroretio ni Raila Amolo Odinga
ona gutuika ndi ni matura maya githirona gikai ni iracokirio ni Chebukati no ona itaiguithanagia na andu wa UDA ni ngwenda njiguithanie na Mutonyo ndu umwe IBC ikire ikiro mundu agithi gutwara manatathi ikoragwo ikite uthuthuria tariu endire thigo kimune ogone ya ngukunya thunari ndanamenya kacokia fomu iyo gutiri andu marathire nyathuna kumeka ni ari aya kogu mathika due diligence no marathari no endire ketuge endi no agere for example ndegere kano gutaniria ni actually ndikimumenya ri ngimenya endire ni besa cia harambe ahoyaga na ndamuheire munene wa youth kanitha munene wa ona ndio ni okire gutuika muteti agiriwe gukorwo pastor ni undu wa maundu make riu au support Mutonya twagirirwo gwikira tuthi tuongerere ikiro na ni harona ni ithurano iria ciirika ni hari undu Jubilee yekaga ikahitukia andu matari ikiro na president ni erega kunegena akoiga andu akwa ni maikirio nja 2017 tu ni hari andu aria maroraga ithurano cia Jubilee na nyongerere hau njuge ati ciama ciekirwo hinya kia chama gitagwo chama cha kazi gikerwo atiriri wona mwarehe Mutonya mukorwo mumuthambitie piu mumurorete piu nigetha arehe maratathi tutigacoka gwita mundu ungi twa disqualify candidate wanyu twakora atari kindu niguo mugetikia mwagirwo gwika atia gukorwo na due diligence ya candidate wanyu IBC kuringana uria ihariirie uguo roigire ni biometric gwiciria mari primary kana form 1 hindi yo gukite gwikwo demonstration ni andu aria mendagia indo cia ithurano moigaga wona wekira kirore kiara giaku maritwa maku moneka waikia kura ritwa riaku rigetharia register ini koguo ndungihota guikia kura maita meri na hau IBC iroiga ati ni eheria hard copies kana register ya kurora ni marona ni waikia kura ndungicoka ringi uge nduikitie ki koguo no marathi matheretie na maybe thura wa ta miaka 10 ri uguo mekugaga ati andu ao ni meheretio register ini magathamio ndiikani handu mamahingirite mundu arithia register ini hari ari ogoro wi Mbatha no rahe Mutonya egikuyu ugabutira Mbatha mati ma decentralize nigetha mundu aikagie kura ona aria maraikia ruraya ri githe guthire diaspora no kamakiri guku guthi tutheretie register yo mundu agaikagia kura kinye mucie na ndiona tuthiete in the right direction Eddie Muheshimiwa na tulio hau taba ugweteka ni muiganire so far na mehareria makamiti ya IBC ni pesa so far tuna confidence nayo no hack point igeda utariria ha IBC tari uhoro wa uturona yumirio kohoro wa ndukororwo ka degree cia ne njega kana wa uigiririku waku ndatwathia kwa IBC ni maturia o matina capacity ya gutwiria maturia wathi kwa ACC ukirio no horirwo mihuri ni wakirio na ikiro na hena thina tondu IBC otiatwiria tondu turamahe wira utari wao turugethie mundu wa IBC wa murehera certificate wetiwe wina hinya wa gutwiria certificate iyo wathi gukorwo ICC ni gukiriete ni gutwiritie na ikitwira gututhikinya kwa good conduct kwa DCI ukarora maundu maku mothe koguo IBC itikanagirie tondu wira wayo ni kwamukira maratathi maku na guthurithania koguo maundu mangi kwi mundu kiria tungiuga ri honge citu to cost na capacity ungiona andu aria othe menjeirwo horo wa digiri ri tondu twina horo ucio wa Sakaja twina horo wa Avinya Deti twina horo wa Granton Saboja twina horo ungi wa Malala twina horo wa Sibarati ungirora ni andu meruteire magathi go challenge na makonania evidence ko ni kuonania tiriri ithe twatwara indo ICC ri matire na capacity ya gutwiria IBC diga IBC agirwo ukwakorwo ni ukirietwo kwa ICC kwa ICC ni kuo ICC ya ukiriari niguo wagirwo watwarira tathiru ICC ukonanika tiga governor modonete acokithitio kuria Nyeri ICC ni regete andu 241 matiga yes niguo na gwese no hena conflict acio maigani undu wa conduct aria hime probably ya gutwarwo igotini na kinaki no mamare
records cia digiri na ki na ni kuonania gatonye kuronania anga andu aingi magirwo digiri ciao cina kiuria twanjiko icio ithano ciĩrĩtwo ri cina kiuria no tukiuga atiriri ndirarora bũrũri ta wa Britain marora uria uratongoria na matiro horo wa maratathi na ki ona ngirwa half of the kiria kule matire atongoria kule matire ro wa kurwa githomo na gitwendo naona kwe ma prime minister malatweka batai na digiri to maroraga integrity yaku no kuna ku andu ni meraga atiri ajiko fiyo ndame adi na iro riu ndigi ukuruga matondu uguo niguo iraje na ndirathoma one of the transport minister hindi gwikikire mutino muru ona tikwehere eheririo no we eheririe tungikona no tukinya tukuona principle atigatonyo ko ni ndaigwa ni ndahitia ndirabatara ku ni ndahitia ni ndeira ati no thamiri yakwa ni ranjira atiri ndiagire kuhunde ofisi ino ni ndu amahitia mekika ida mane negligence tungikinya hau buri no ugithie wega goko ni Afrika na kenyongere hau kama juge atiriri support yendi tu na maroka mwena witu juge thirikari either institutions ya thirikari ni turi college ya administration ya thirikari mekire kugie na thukuru kundu andu marithoma akinya miaka ena woka na digiri icio ciaku igathuthurio uguo kugathomera utongoria gukamenyeka history tariu turahindu turari Nyeri ndiaigua governor wa Nyeri oiga ndarenda history atiraira oke ere andu maundu maria mbembere no arwa history yake ri gugatuike primary ri ni wari deputy prefect agikua agituika prefect agioka high school agituika deputy head boy agikua agitua maundu bacho eri tukubaga agioka gwa chairman wa nati deputy chairman wa nati agikua agituika chairman riu governor akuire aratuika deputy governor o batikorwo na karugo ni ori candidate ni tiso aigaga atiriri na ni ngona to candidate witu anyire aigaga atiriri ngithurano kira turorete ri gitirarora maundu mwamwatu na twate tu ma reformist turarora rucio rwitu ni point gakaiga kinya gitone witu no no gwika higa to mahono to gatuga atiriri ona digiri ya raida ni questionable ndiri uroneka wega ona ni nyamu ikunderorwo wega ona ndiri uroneka wega twatugia atiriri na haha niho tuiguanaga na mutonya strategy cia siasa ciukaga atiriri angikuru no uhote kuringa opponent waku mutare murakinya irebe-ini na ndireiga kumuringa na njira ya kumunina kana kumutunya muoyo no ungihota kugia na strategy ya kumunina ki mathafu wi kumwikira mathafu ukona uyu ingicari njira ta thiriri riake ni ndaingira na koguo it is not about ati he mundu uragwetha muthirikari uragwetha acio murarugamana nao nio makoretwo makihuthira andu acio me hau tondu gutie mukenya ungiuma na ku ati uka kuhura Sakaja koguo no mundu mararugamana nake akamenya atiriri ingihota kuringira Sakaja haha ni ndaria giti giki koguo maundu maya mundu ndakaigirire uri ungi murigo mundu ni akorwo akimenya atiriri ucio murarugamana nake na ndiraiga uguo tondu wariri uraigua ni hena machinery irahura hena system irahura gutie system irakuhura ucio muikarite waigira thiini wa ndoro yoteti no waigire ni ukuhota kumikia ukie kinya haha tondu reke ngwire gatonye kaundu gaka karari kahuthu muno agikorwo wina certificate neana tu oguo tu riu no ngirora maundu maria mekiritwo kuria gugwitwo social media ni urona ira ni arageragia gukua digiri ya mitware kuria ikarema gukuika koguo undu uria weho ni atiriri akorwo toguo ende na ndamunyita mbaru akorwo ni uramenya gatiba yugite undu fulani ri na ni uratanya ni ugakorwo kirugama giturwa kiu ri ndukihariririe undu utagatwarwo tribunal-ini ugage ni gwethwo urethwo kiuteti ekejoke kwendi mheshimiwa waiga kamiti ya IBC sofa mwisawa nayo uria tuna confidence nayo sawa ni ndanyita hau na kaundu gaka kange mukoretwo mukiuga githurano ni gigakiiwo ri tone kaundu mwirite nginya maburi ma nanja ri kaundu karia twaigire na itona gikinyire ni tugwetete atiriri ati no mukorwo na andu anyu githurano kiyagwo na njira ta ithatu either kugera twana na gikiongererwo uko gwikweto kura 10 mundu akwambia plate nikiyagwo na njira andu kugiririo guthwikia kura taru njira imo turonaga na twakiugire na running mate kana deputy president witu agithie gucokia maratathi ni igire ati IBC murore
andå aya mehereirio kå rä a maikagiria kura ä yo no ä korwo wä må bango tondå rä u gatonye rä a å ngä rutwo haha å twarwo kå ndå kå nene na kå rä a wä ikagä kura ä yo nä njä ra ya gå kå girä rä ria gå ikia kura rä maå ndå twaigire marå rå na nä tå nä kå ramanipirä maå ndå maingä kinya irio ciraheanwo nä macibu na kä na cikerwo andå aya maroneka ti UDA ta rä u niä ndä ngwä horo wa ma ngwä re twogutä rä kwaraheanwo irio tha ici mbembe na mboco kwaheanwo candidate na mucere Jubilee candidate nio marathi kuheana na macibu hivyo tutari ho kazi kwa mtaani kwa naona andũ a Jubilee na macibu iyo no njira ya kuga atiriri thirikari ni irageria njira cia gutuma ure mungiongerera kura icio nimo maundu turaiga barorwo matigakorwo yani wehereirio kura haha ugatwarwo na guku iyo ni njira imwe twagirwo kuga tareke ngurie let's assume even toyana PS wa interior na ni aroigire gutigwo but let's assume ati ona ketu assume niguo yes bebe na kurari ciokanira ati ndaheana mbembe ni ndaikia kura no ndukiriga githurano ni kiraiyo no ndukiriga atiriri heriri no kuri ndika Kenya no direct correlation gatonye ya mukeva wa mbembe na kura gatonye no kuri ndika Kenya no ndakurehera mbembe na ndaguro gathura kambe bizo cia uthuro rikina simba gwe thirikari igoti ria andu matirite ndukariganirwo guo koguo ni njira ya kuga atiriri thirikari ya influence atiriri na mukerwo atiriri no kiugo kiria murahuthira ni ati ni githurano kwina mubango wa kuiya githurano ndio no njira ya kuingiria kuna kuhuthira mbeca cia thire maundu mathika nikuga atiriri gatonyi na nikio ndiakura Kenya ni tukwenda tugethi nikio kwira kwa atiriri angikorwo interested na siasa abo ehere gitini no rumo sivyo kwa mutonya tazimo ndio sawa mheshimiwa mwahe mbembe ici na mwekeria azimio we have those record rĩu niĩ njũĩ ithurano cia Kenya mũndũ nĩ kũrĩ andũ mathiaga ithuĩ nĩ tumĩte ikinya rĩu ũngĩrora ithurano iria tũkoretwo twĩ ODM na gũgatuĩka twanahota rĩngĩ gũkaga ũira 2017 nĩ kuonekire ũira thĩinĩ wa opposition kũu tũrehera nĩ tũrahota nĩkuo endi maraingĩra na gũtirĩ ikinya matarahutia nĩ tũkaiywo kura andũ nĩ mathamĩtio na ti andũ handũ mũigĩte andũ nĩ kũronania wega mũno atĩ kura icio maroiga kura 800 rĩ nĩ maroĩ kũrĩa irĩ na rĩu to hĩndĩ aroigire atĩrĩ mũkĩniangalia hivi mimi mtu wa kuibua kura akacoka athia ya IBC akoiga atĩ kura nĩ iraiywo akoretwo na double speak athi Mombatha potiti njega nĩ tũkamĩruta Naivasha athie Naivasha akamera nĩ tũramũreheire poti gũkũ oka Central akoiga Uhuru nĩ arutĩte wĩra nĩ akĩrĩte rami athi kũrĩa kũngĩ akoiga Uhuru ti mwega rĩu ithuĩ no gweterera twetereire tuone maũndũ macio mao kana nĩ ma maheni tondũ matirĩ na mũcimamo na wa teni cibũ wa Nyathuna kwa endi atũragwo hau na ugo ndurathi ukiuragia mundu kura yaku ni yau nigetha nguhe mbembe na mboco na endi ni aronania na poor leadership andu a Nyathuna makaheo mbembe na mboco kundu kuroira ni wacambithia Kiambu ni ndiraigua kundu Kiambu kuraheanwo irio na no korwo ni mibango mithondeke ni endi na andu ake Eunda na no mwaka nduerie muthi ndina network yakwa menye kweri Nyathuna ri kundu guturaga kwina retithiri kundu kwina nyanya kwina irio nyingi ri no nguheanwo mbembe na mboco mutonya ni ngwenda ukirie hau ka gwito ni gukinyite andu hau ha guteithio ukiria hau mbembe cia heanwo kundu guothe Kiambu ketu mheshimiwa mheshimiwa mutonya please thank you muno mundu gwitwo Mutahi Ngunyi advisor munene wa na political strategist munene wa Azimio kahinda-inĩ gaka he hĩndĩ arĩ mwena witũ ithuothe gwĩciria hĩndĩ ithuothe twakĩrĩtie nĩ URP na hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩrĩ Jubilee augire the election process yanjagia kuma harĩa ha voter registration na koguo tũtingĩrora ũhoro wa gĩthurano na atĩ tũkiuga nĩ kĩraiywo na mũthenya ũcio exactly wa gũikia kura harĩa ha kuma voter registration rĩ makinya marĩa moetwo nginya thaa ici rĩ he ũndũ wĩkĩtwo wa kũgeria kũ influence voter pattern ya muikia kura wa Mount Kenya kana ona wa bũrũri ũyũ nigetha ndagaikie hihi na mwena ũmwe kana hihi akiendithĩrĩria kura kana maumirĩra ma kura moke na njĩra ĩngĩ njĩra ya mbere kuma hĩndĩ ya voter registration ni wonire hĩndĩ ĩno kũrarĩ na fresh voter registration deliberately
deliberately thirikari ni yaregire few go sensitize andu anini mathi makoe kura niki tondu ni amenyaga muikia kura uyu wa kuma miaka 18 na nginya miaka 22 hena njireria kana hena muonere wa maundu uria enamo na kura yake specifically ni roneka ta irathie na muno ngigwete ni guthi kwi mundu gwitwo deputy president athikwa wanja koya ni horo kaude yore kandi ngirwira uma ni gukinya hau na ni njurito kugeta tukwaria cia wanja koya deliberately makiaga go sensitize muikia kura munini aumire athia kwatia gweka uguo thirikari nginya kuhitukira IEBC no mheshimiwa tutige utira tukiuga agake thirikari no ndakuria atiriri kiuria kihuthu no batie gukorwa gika voter education ikagwa ni IEBC bas IEBC ri ikiumwo mbeca oguo ngi uririkane nginya mbere yo 2013 na 2017 gatonye ne tuonire session ciothe cia Gikuyu Kameme na iria ingi ciothe citangatha na Gikuyu ciumirite na migithi minene muno na aini cikira andu umirai tuthi tukoe kura ritari tutinona uhoro ucio iyo ni ya mbere ya kere mheshimiwa Edini agweta uhoro wa ku influence aikia kura kuhituk ni kuria gwitu Kiambu county na ndugu tugicini ni ajira to confirm misere iraheanwo na boso na ndirigo go tondu gwito Kiambu county ni makiri kwa ni maramenya ni andu a Jubilee na mbeca iria ciraheanwo tha ici cia kugeria kuma influence nigetha makorwo magitindika maundu mena na njiri na stire ko ni andu angi stire na candidates a UDA stire na candidates a chama cha kazi stire na candidate ni a Jubilee specifically musere na bozo na mbeca iria ciheanitwo kuria Kiambu kugeria kuma influence ni nyinge muno nego ta issue ya kazi mtaani masifu ni ta mahetwo directives muthii mugire candidates aitu a Jubilee mumere mundu oke na list ya andu igana rimwe magana meri acio ni tukwandikithia nigetha moneke ta maumite kuma kuri iyo ni njire mwe gatonye ya ku influence in fact ginya administration thaisi matirahitha ginya Mbaratha-ini ciothe iria marathi matura-ini ni marauga na githe mutiramenya thirikari iha na ri ndore maraheo ginya hakwaria ginya hindi no turari ni madaraka turekire ro riu nio a Jubilee marari ko na maratindikaga maundu macio na koguo uhoro wa kuiya githurano na manipulation ya githurano ti haria ha gwikia kura tu ni process yajitie kuma haha kiambiriria na nikio urona tuki raise concerns at process you know ri ndirakorwo a free and fair tondu korwo mheshimiwa Edini na candidate ya macidana nake wa Jubilee maraheo platform imwe ri in fact Edini wa MCA no ndore ginya irio cikiheanwo gwake ciraheanwo na Gatonya mheshimiwa hĩndĩ ya covid hĩndĩ ya covid nĩ twĩrutagira Gatonye ndĩrathikĩrĩirie PS muthenya wa ira andũ a makoretwo makiuga irio icio cirarĩ thito ciarĩ cia covid no strategy ĩrĩa yahũthagĩrwo hĩndĩ ya covid yarĩ kũrora no agatũmĩrwo mbeca koguo gũtiarĩ na irio hĩndĩ ĩyo njoke njugie atĩrĩrĩ Gatonye nĩ wega kweheria siasa kana strategy ya siasa no horo wĩgiĩ IEBC tarĩu nĩ ndirikanaga atĩrĩrĩ na nĩ wega hũthĩre strategy nĩ wega kuga ũguo korwo aya mena kamweke ga gwetha ũrĩa mangĩka nĩguo maringe Jubilee ona financially nĩguo mangĩka koguo siasa nĩ ũrĩa ũngĩhota we nĩguo ka win ĩyo nĩ strategy na nĩ hũthagĩrwo nĩ thirikari ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kwarĩ Oruto na Mutonya na Edimekuo nĩ tuonire mũtu ũkiuma ciringi 90 nĩ horo wama na nĩ tondũ wa influence agwo from the budget level nĩguo moe thirikari koguo ma nĩ maũndũ mahanĩkaga no ngĩenda kũmenya ũndũ ũyũ nĩ ũhanĩkaga thiĩ Murang'a hĩndĩ ya nomination cia Jubilee 2017 ni kwaheanitwo mbembe Murang'a ni governor uria wikuo kwa ihinda riri na macindanaga na Jamureki na mari kindu twitaga neck to neck riu mbembe itiamerete hindi ya nomination no gugiuka kiundu mundu gwitwo Gatonye gugituika githurano ni gigucokerwo mbembe ikimera ugiuria Jamureki ni oi ati o handu mathie kwaria uhoro wa Mwangi wa Iria maigaga na mbembe ni meru riu koguo kiugo kiu ni giatumire tondu mundu gwitwo Jamureki ihinda riu ri aigite mbembe ti meru na ni maitiari meru no thutha nomination kohana ni cia cokerwo mbembe ikimera koguo these are strategies cia siasa na ni wega tutigaciikire ati ni uici wa githurano that in itself ni siasa irahurwo thiini wa ground ni iguru ria mundu gwitwo Edi amenye nake strategy yake ni iriku tondu muthi uyu ri kegwire horo wa ma ungithii gwa Kenya Power ri niyo mekagira street lighting
no igiuka kurugurio mundu witagwo Eddie akoragwo hau hatiri kindu ena kio no arenda guthrive na project iyo no wanyita o uria mekaga no wanyita uhoro uria wiho ni atiriri mundu athiaga niguo nekane tari we warehe no hatiri handu gukira na ni strategy ya kindu gitagwo siasa koguo ni tuhuthire strategy wona eno ni yoka ri nawe menye uri ogwika kazi mtaani muratwiraga atiriri ati mundu agiirwo ni kurihwo ngiri it was cleared ni 455 na guthire thirikari ni ikoragwo ikimenya na guthire kindu kihuthu gatonye kuhura ta thirikari tondu uroraga mafuku marauga atia koguo uhoro uria wi wa mari ona tukihuraga ri akoro kimera giki tugaga ni mutunengere mbeca kiria giothe kingioneka ni ihinda ritu aikia akura kugetha kuma kuri twe hau we mheshimiwa Eddie twe tondu waiga hihi gukiheana na gutambukia guoko ni uici wa kura ri ta tutaririe gutire mundu heanite mbeca nyingi kuri ikundi ekendekie mheshimiwa kuri ikundi cia yuthi na makanitha na ikundi cia mumo gutire mundu heanite mbeca nyingi gukira deputy president na kendekie so agikorwo kuheana mbembe ni kune wa yakura ri kuheana mbeca kuo kungiko gwiki tondu muheanite mbeca nyingi of imwe ile mutari mwahota kuneana by the way nani ri nie thiaga ona ni kanitha na ngaruta maruta o tore deputy president aruta makanitha ino no tingana kanitha ikundi cia mbeu njithi ni ciagwo so what is that yo niki ndukreke ndikie ni tuthiaga no icio ni from your own resource thina wa ici ri ni igoti ria muingi ria divert tondu ici ni mbeca cia direct gwe thirikari ici ti mbeca cia ati mundu waruta na ati su waruta mbeca ciake ici ni indo ciima gwe thirikari tutirani horo wa source turani horo wa intent niguo turaigashimwa ndukire thirikari it's the intent eketuge atiriri gatonye na twari horo wa ma na so thina waku ni source thina wako ni atiriri ati ni ukuhuthira muruti wa muingi wa thirikari ta cifu ukahuthira indo cia thirikari guka ku influence ndunahe andu ya bebe tondu gukurisavite tondu ria ona tungiairwo bebe ria kwa na covid ria twahingirwo tutaimaga nja warehe bebe ici ku influence githurano ati niguo mugathi mwena wa Azimio na ni igoti ria muingi na wahuthira aruti wira a muingi wahuthira office to cia ya office ya cifu uguo gutiagirira tondu intention ya ono kiheana mbeca ri whatever the source tugithi gukunge gwika campaign ikagwo ri na nikio waiga mundu tufandira intend ko iki no gucaria kura no ti wega thirikari ikiruta puzzle directly na ito amuthikiriria kazi kwa mitani anake amaturite matari wira na ni tuwe Kenya andu ire matari wira ni andu aingi wareke andu aya mathinike o hindi ya githurano niguo arehe mbeca cia twagiriu na ikio twiga Kenya kwanza ni guka ikio twiga andu itumumiririe no mieri iri tuguka na thirikari iri murora season ciothe ria kwina mathina ria kuhana ate no ti kurehera andu ati tondu campaign yatigia mieri iri ni tu recruit andu kazi kwa vijana no kazi kwa vijana ni twamatugia atiriri ona Kenya o hanini ni twamatugia atiriri no waracokia no reke njuge undu umwe uhoro ucio wari thiini wa budget iria iho kwa ihinda riri na mbeca itingiraumire itahitukitio ni bunge na cianjiriirie thutha wa covid hindi ya covid niguo kazi ya mtaani yashika muno no riu gutirari na mbeca ni budget irafaktire riu tukuga atiri gatonye tukuga atiri tukurehe thirikari iri roga andu mahinda mothe ti hindi ya campaign tu koragwo atiri mwanake ucio wiko gicagini ararorwo oko kwina ng'aragu gukarorwo no ti kuga atiri ria gwoka githurano niguo andu moneka mena kuria mheshimiwa ngoregia mbeca inyu muheanaga niki tuheana tuteithia andu hindi ciothe mutiana ni undu wako ona riu tugisetete mbeca andu marikombaga raithi na matari koguo inyue mukiheana mbeca mutiraheana ni no turaheana kuma kwi miuko itu tutiheana kiuria ti source source ina bata kiuria ni intent ni igoti riria maundu mathiete iguru andu matinio igoti ndigathira campaign na rwa thirikari ndugijira ati mbembe no cio manipulate mbeca itimanipulate no ru thirikari kuruta igoti ria mungu igatwaiceria maundu ni guthie campaign ketugijia mwe hau ti wega gatonye ona andu aingi megutiga ti wega hau koguo nyuo moe mbeca itingi influence ya ndukira influence ya ndo ni mbembe haya ketugijia hau regi uri gukana ndeto ya tatu tondu ni maragutua muhotani